twina mugeni uri utugeneire na ti mugeni muno maitho-ini maitu ni tumuonete o kahinda oro kangi na mugeni uyu gitumi kia ona tumwite muthenya wa umuthi niguo tukwaragia nake ngwenda ngumwiraga ati DJ Covenant ari we areretwo atari na baba wake. Oh. Yes. Agacoka agatuika baba we mwenyewe o kihinda-ini kiu ri gia gutuika baba ri agatuika single father. O kihinda-ini kiu. O kihinda-ini kiu ningi watuika wa gutuika single father ningi agatuika step father. Nona haria maundu mekurituhagira. Riu ri kiria ikireka ciothe cia mababa ngwiciria ni agereire ciothe no igwa karero atari baba atuika baba ri agatuika single father ningi atuika single father ri ningi agakera ikereka ringi ria gutuika step father riu agikinyite riu hau ndiye karare atuika grandfather ni gutwira atugeithia ni gutwira na tukuria ciuria-ini citu ri reke ndikiuria atondi gukiuria na kuu gatagati-ini oro atucokeria hau ciuria-ini agicokia icio ri haria tukwanjiriria ri atwire kana no wega gukungira baby daddies are fathers ni gututariria kwanza baby daddies ni mwathani agocwo. Amen. Karibu sana mitambo-ini no mihurani. Asante sana. Ni wega mundu rakwirira rita ria mbere umwire maritwa maku wetagwo atia umite kuna ni atia hihi wekaga. Maritwa makwa mwiroreri njitagwo Martin Shomba Muriithi na ni thengio muno ni gukorwo ndi guku kwa Inoro. Ngora gwitu nyumite kundu gwitagwo Kirinyaga kundu gwitagwo Kangaita. Actually Kangaita na kwa the deputy nominee wa Azimio ni kilomita ta 5 gutigana. So kuu ni kuo gwitu mucii ni kuo nyumite. Matha Karua nyumite hau ni neighbor yakwa na makiria yoguo kuu ni nduta biacara kuu DJ urauga makutano ni ndutagira wira hau na ni ndaigua ndi interested twarikio nani no tukwaria na mutumia ucio tondu gu areka ni njui ni kuga atia ti undu wa bata thiini wa thi ta toguo makiria moguo ndi muhonoku na ni nyenda Kristo na ndi baba uguo wauga no ndikire ndiratuika grandfather no ndiri kuraihu tondu mwanake wakwa form 3 you never know ndaikitie kamugambo kana ituro kaigua mbu ndari araria tondu ni turakirehaga mbara twambe tuthome no tuikaraga twirindi so na ndakena muno ni guka guku kwa Inoro negetha twariririe maundu makonie fathers tondu fathers gutiri undu wa bata thiini wa thi uria Ngai yombire thiini wa thi kuma hari we mwenyewe ni ithe witu na agacoka na ithui agatuhe responsibility yo itagwo fathers na kundu guothe kwina fathers gutire undu thukaga no kungiaga fathers kungiaga ithe bururi ucio nduyagiraga nginya kuria tumite bururi uri as a nation uria bururi uhana ungiaga mundu tureta baba ni wathira so hena bata muno wa wigiririki na twariririe uria tungihota kwaria na society itu o haria mundu ari amenye itina riake hau urauga nginya maundu ma baby daddies hatiri undu tari wa bata thiini wa muturire wa families and especially kindu kiu weta fathers. I don't know kana no continue nguhe karugano kamwira uhete karugano ri ni kaundu da observe hau auga ha baba witu uyu wi iguru gutiri mundu no mwe wa mwita guka ndakwira uguo ithuothe tumwitago baba ucio ni wa magegania tugicokereria haha hangi wauga uhoro wa baba ni ya batari gwiciria ngani hari ngurani ya baba na dadi muno tondu wauga ati hatiagaga handu hena mababa ri kana hena batha hatithukaga no ni turona handu hena aria matuciarite hagathuka na ni amuhiriga wa Ibrahimu no ti hega we reke ngwire muthoni witu thina witu ria munene muno wa kindu gitagwo guthuka kwa kio twitaga fatherhood kana baba tondu tika undu kanini na tika undu tika event ni process gutuika baba tika undu gutuika daddy kau ni ga process nika undu ka event nika undu gokaga gaka happen ndaika 20 no gatuika daddy no baba ni muturire itagwo full time job ni uturo waku uhana ugu ngwire he andu mecokagia na ndirenda njaririe andu muthi na ndimere uhoro wa baba nu baba ni mundu wa gutake care kana ni mundu wa kumenyerera ni mundu wa kubashirira
ti uhoro muno gutuika niwe waciarire mwana kana niwe wina mutumia ucio mwene mwana ucio baba o haria mundu murume wothe ari obitwo na kindu githiini wake gia gutuika baba na nikio ukoraga maundu ma responsibility hindi muno ni twaragia nawe ngikwira atiriri mundu murume ni agirirwo kuheo gitio giake ni undu wa kaundu ge thiini wake ga gutongoria na kaundu kau ga gutongoria niko ka u baba DJ Covenant ndera muthoni atiriri nginya ngukwira yitagwo mwera ari ni menya mathaa kiroko no irekaga njambe kuge yukana wanyito horo ci mwera ni umenya mathaa wona nguku uria njogo we kugaga kiroko ti ati mwera ndukoragwo kimenya mathaa ni ui mathaa no ni urekaga ki njambe kuge niki tondu hena responsibility ya njambe naguo baba ni uri responsibility mwana wothe ureretwo ni baba na ndirauga baba mumuciari ndiire nguhe rugano rwakwa nigetha tugikinya hau ri umenye uria ndirauga nie ndaciarirwo ni mami witu na miaka 17 mami witu ajiara ri ndahotire guikara na baba witu so ndaikarire na guka witu guka hindi yo ndiamenyaga ati gwe baba guka ni kuga atia no ndakura ri hakiri ciakwa tene ri cianjiraga ati ndiarerirwo ni baba no umuthi ni menyaga ni ndarerirwo ni baba tondu baba witu guka witu niwe wari the male figure ni ajaragiria ni ajira undurume niki ni twathia nake mutitu akanjira kamuti gaka kahonagia murimu na ngondu igiko ungithie mutitu utue gathangu guo kaume iria kau ndukaria ucio ni urogi katari ine iria no uria ndu maundu tu tungiuthomithagio twothuri ni muthuri wi guku we ni we baba witu nake cucu witu akieka kaundu ka bata muno njiraga andu cucu ndari muthomu psychology no andu acio ni mari na ugi wari munene muno no ndu uyu niguo wina bata muno we mutumia urarera mwana umuthi wa mwana especially mwana wa kahii tondu ararerwa gatuika baba wa mundu mwana mundu murume DJ Covenant ndariaga kindu kingi thiini wa thi ariaga encouragement ariaga kumiririo mundu murume ariaga encouragement ariaga gwikirwo nona gucocerwo ugienda wega ginya wina muthuri kana wina brother kana wina guka wanyu andu acio kana sons kindu kiria gituma mundu murume a function arute wira wake uria agirirwo ni undu ni aheagwo encouragement nie ndina miaka 7 cucu witu tuikarite nake anjiraga atiriri nwamenya wi guku uria tuigua twina thayu ni uria tuigua turi agitire wina miaka 7 ndina miaka 7 ungianyonire nyumagaritie tata witu agithie kwake kundu aikaraga jigana uguo na ngegero ati tata twara tata wanyu na kundu ndakahurirwo barabara na ni ru nderwo kiundu kiuri gekiro ndurume ucio thiini wakwa unginyona nyumite kanga itathiite kundu witagwo kia njogu ndimumagaritie ugu riu ngacoka gucoka utuku ndi njogu eni mundu murume ariaga kiundu kiu so ni ndakurire njui atiriri cucu witu ni aiguaga if nie ndiko ni nie mundu murume akanjira kungirara murango tari muhinge ri nie ndingimenya we niwe umenya maundu mariku maundu mago wacugia muiko ndutu maundu twa ku nyumba twa ku guthondeka we gukiura ni turathora tumikaro ni getha mai matikaingire riko akanjiraga ni wi guku mati ni njiguaga ndisa ni njigua njiganire ugo tingithina na mai ndakwira tutingikuo ni rui macani maitu matingiurira gutingiaga uria kwagirire guikara na ni kaundu kau ngikaria thiini wakwa muno no ndu ucio niguo watumire nduike uria ndatwikire niki umuthi kwina aciari wira waku we wi muciari ni kwira mundu murume uria thiini wa maisha maku mathina make ndukatwike ijeire kegwire we wi mutumia kana wi muciari wa mwana wira waku ti kumwira mathina make mathina make ona ni amaiguaga mundu murume mutumia wake wewe mutumia mundu murume uria mwinake muthuri guo wira waku ti kumwira mathina make onake ni amoi ni ta kwandikwo kambuni-ini we wira waku ni kwiraga manager na MD mathina ndakwandikire mathina kumwira mathina ni amoi akwandikire ukiwiki atia umasolve no ri we wira waku ni kumuririkanagia muthenya horo wa mathina mundu ucio uria muico mukoranwo mundu murume enda kwirwo mauru ona ukimenyaga vi utigua hana nuga mwira ni uria nguonaga ni uria nguonaga haria maundu maku mekwagirira tondu ndirona ni urahura na view ni ni gutire mutumia ukanjigana thiini wa thini ndakwira kiundu kiu ni gigutuma mundu murume ucio okire rucini gukua ihiga tondu mutumia uria menake ni aramu encourage
no ngituika wira waku ni kumwira uria wavuri na nginya we urarera mwana ona kana mwana ucio ni anyuire vangi hindi o kanyuite vangi muru biu ukamwiraga dadi witu ni wamenya we ni we ukoragwo mwihoko wakwa thiini wa maica maya nui ni na sister ciaku guku we wi mutumia ukimwira ugu tondu he undu uteithagia muno umite kwi mutumia kwi mundu murume na mundu murume no ahure na ona aria wona makihura na ngetabara matihuranaga ni undu ungi ni undu wa mutumia nyina kana girlfriend kana ciana ciake athi akacihe irio ndakwira we wenda kuona resort cia mwana wa kahii nigetha gatuika baba ni ndarerwo ni guka yes arikia kunderari ndoka ndahikania niguo ndahikania ri ni ndatuika single father single father ri wikoraga handu riu no nginya ogerie gu play all the roles igitumere mutumia ni gwitwetirwo ni mwathani mutumia ni gwitwetirwo ni mwathani riu ri he undu njiraga andu mwathani augaga atiriri ati niwe muthuri watumia ndigwa na niwe ithe wa ciana cia ndigwa no ndari handu augaga ati niwe mutumia wathuria ndigwa ni niki tondu muci wothe wina baba gutire mundu wa ndigwa oh my muci wothe wina baba ni complete niki tondu baba ni we ivuri gwitu turitaga ivuri niguo ni we ivuri na ni woragumbira kila kindu as long as eho so no nginya ingia stepire role yo ya gutuika ni riu baba ni ngumenya uria makorwo mami eho ri u niguo angireka yes ngamenya kuria nguruta horo ucio ngetha kiria female figures ni undu wa kairitu kana ndinako mami witu tata wao uguo magoka makaingira hau ni ndoka ndacoka ndahikania mwaka 2016 thutha wa guikara miaka 8 na ciana icio ciakwa ni 2016 ni ndeciria riu ri no hikanie riu ndekora na ndina step father wa kairitu na ko kairitu kau no nginya menye ati nie mundu murume uria kona wa mbere na ni njire arume hatiri kindu kivata thiini wa maica ma muiritu ta gukorwo ena affirmation ya ithe hatiri kindu kivata na nikio muthi ngwire nie ni njoyaga kairitu gakwa ndina tuiritu tatu ni ndituoyaga ngoya kamwe gegaika tugathie na kodate oh my tugathie kena miaka yo minini 10 miaka 14 tugathie handu kamukawa-ini tukagura urenda kuria ki mam gwera ice cream na kina kigagagurira hau tugaikara hau tanjira tu maundu turia wiciragia na nigakera tu maundu nigetha mwana ucio ri agikura ri akamenyaga undurume niki ara expecting ki he mundu murume ndagatuike mundu wa gutuika excitement tondu airi tu aingi moraga ni riri ni agire wendo wa mundu murume munini wendo wa ithe riria agacemania na kimundu na kuu kihane ta kiramwenda ono mungigeria kumwariria mumwire atia ndangĩigua tondu ni agire undu ucio naguo undurume mwanake wa mundu murume mwana wa mundu murume kindu kiria kibata muno thiini wa maica make ni ku observe ithe na thina witu uria twina guo society ini no ri ni ati twina aciari wira wao ni kwira ngwire harekire uguo hindi ingi abotige hau ha hindu ingi ikingutiniria ro hau na ni ndahumburia gikunjo ndaririkana atiriri mundu uri mugi muno thiini wa Biblia etagwo atia Solomon yes Solomon ri ni andikite ibuku turi muno ria thimo thimo 4 na tui ugi wa Solomon ri waumi aheirwo ni Ngai na Ngai akimwe ni wathura kindu kiega no tutiui kihumo gia guthura ugi hari we ri kiaumire hata thikiriria haha ibuku-ini ria thimo 4 ri muhari wa 4 kauga atiriri baba ni andutire njira atiri eterera twanjie ithatu ikuga atiriri riria ndari mwana nyumba-ini ya baba ri ndi mundu mwithiri ndi mwana wa mumwe wa maitu ri baba ni andutire akinjira atiri wigwatire ciugo ciakwa na makiria ya ciothe ucarie ugi ucio ni baba warutire wira ucio baba wao niwe Daudi koguo nakiurio ni Ngai kiria arenda ri ni eritwo ni baba wao caria ki na mutarani ukona coba koguo baba ni kiga very important hatiri kindu kia bata thiini wa maica ma mundu ta baba wa mundu na njiraga andu ndungiri place baba wanyu ona kana ni yapasire mundu auga baba witu uria wakuire ona uria gwathire wothe kana ni ngwira baba uria unjiarite ndamuonete maica makwa maita matatu no Biblia ni njira ati athoguo na nyukwa na ngamenya ati no nginya njiki uguo na ndimuhe gitio ni undu wa kunjiara tondu he kirathimo giukaga na baba wa mundu na nikio igwa ngitinda ngira andu mundu uria uhitagia muno mutumia uria uhitagiria ciana ciake muno ni mahita uria mahitania na muthuriwe o uria wothe mekana akambiriria kuonia ciana uru wa ithe mwana ucio ni kumugeka uramugeka na ni kirumi uramuonia
we mutumia no uhoere ciana ciaku na mahoya ni makinya kwĩ Ngai na maiguo no kindu gitagwo kirathimo kia mwana gikorwo gikuitwo ni ithe kirathimo kia mwana gikorwo na baba wao wow ithuĩ mwe mutumia onia ciana ciaku ku respect baba wao nigetha cigaye kirathimo giake o uria inyuĩ mwekanire ri ucio ni rugano rungi ngwenda gukwira atiriri yes he karugano keriga njiriga kuheo ni mundu akanjira atiriri mwana wake ni mundu munene muno thiku kundu gugwitwo New York ni ndagitari akirwo ni ithe atiriri niĩ nĩ ũngenetie muno mũrũ wakwa nĩ ũndũ ũrĩa wĩikarĩte maica maku nĩ erire baba wao kaũndũ gakimakia erire baba wao atiriri niĩ gũtirĩ wĩra ndutĩte tondũ niĩ nginya makinya marĩa wakinyire niĩ ngoragwo tu careful harĩa ũkinyĩte ngakinya ũguo nĩ kuga atĩa wĩ mũciari wĩtagwo baba wĩna wĩra munene gũkĩra wa mwana ũcio waku tondũ mwatugaga man kisi man kidu mwana wa mundu murume especially nduri maundu ngimwira na ndurameka mwana wothe enda kunyua thigara ta ithe iria inyua thigara ni ndi my friend unjira anyuire thigara ni undu baba wa watura amutuma thigara okana cio ri akamwira ati ici ni njuru muno wena ici hindi yo ni gwakia rakia maundu mau arerwo ni njuru muno rangi maigua arenda athie oe mibebe baba wa wathie nake eke atia erage kana kangi kau kanini nyamo ici ni njuru muno nginya akihia ritho rimwe akinyua akigeria gwika uria baba wa ware in other words ndirauga atia we wi baba mawira maku ni maya na uthikiririe gu providera family yaku ku provide kana kumacariria kindu gia keri kumahe security kumahe ogitiri mutumia na ciana baba wao area ni maiguaga ta matangihutio ni kindu kindu kiu kingi ni gutuika mentor kana role model ati we ni uramonia makinya maria magukinya tiga kwira mwana eke uria utarenda na ndirakwira atiriri my sister umuthi na andu ni macoka kuria raithi thutha wa guikara miaka iria aciari maikaraga umuthi mami waku hari ari muthoni ndangigio ni kwaga nyumba ya ngorofa na ndangigio ni kwaga ndege angigio ni kuona muthoni atari sawa niguo andu aciari iria ingi mena mathina umuthi DJ matiri na mathina ma ngoro na mirimu ni tondu ni agire kugia nyumba ya ngorofa kana ni agire kuona kugia ngari njega maragiika ni undu wa kuona mwana aciarire ri mwana ucio ndarathi uria agirire so umuthi muti ukunjagwo wi muigu umuthi wina responsibility we muciari wa father we mundu murume ungikenda gugaikara wega maica maku ma thutha tiga gwetha indo icio retha na ni njega no ndugatume gucietha uriganirwo ni ciana icio ciaku nicio igakorwo cia bata he andu aratakwo muthi njui mundu ena nyumba ya ngorofa 5 10 ena nyumba ta 5 ni arona milioni 3 no arora ciana ciake uria igana ri ithiete uguo iria ingi ithiete uguo mundu ucio akanyitwo ni pressure akanyitwo ni cukari akanyitwo ni maundu maingi muno ni undu wa ciana umuthi mami witu uria wikiri nyaga hari ari umuthi ndamakaga ni maundu anga macani mekiria nganyi mugunda wikire amakaga ni ciana ciake ahuragira thimu akanjuria atiriri mwari wanyu kwa hana atia muri wanyu kwa hana atia maunu maundu maria mamugiaga so wako ni urenda guikara wega wi muthuri ugerie muno ciana icio urarera make sure ni wa marunga uria magirire na ti kumarunga tu na kanua tondu athuri tu twaragia ndeto itaramakinyira no ni tuma understandaga ndakwirire hindi ngi gikwira atiriri thina wa fathers gukorwo matari hori thini wa gukuria nduri umite hindi ya colonial tondu aciari aria marerire a baba maruta wira gwa thungu maikaraga gwa thungu riu ciana ciarerwo ri ciaikaraga na manyina moka mucirita riu magakura uguo uyu arerwo nake oya atiriri muthuri agirirwo guthie akoneka mucirita riu ti ati ni kwenda na ti kubanga bangite ni uria akuriria gikaga atia akionaga no tondu riu ni tuwi different we wi muciari wa mundu murume tiga gwethera ciana besha ikama replace ono ngimuhe ngari no muhe bia no muhe indo iria ciothe ungimuhe mutwe wake utari sawa wendo wake wa muciari utari sawa atari na confident ya ithe mwana ucio ndari hindi angitikikea na kana ngaindo icio wi muoyo ikuhe pressure waririkana ore wethaga milioni ugathi miaka iri gigakinya milioni na kiara mihudira na thiku 3 ukaigwa we nyita haha ni pressure ni undu wa ni wagire gutikea no gweta uhoro wa stepfather na riu wewe stepfather wa kairitu na tuonete a stepfather makirite ndeto yo magigi
muno muno riri warehero mutumia waku kana kairetu ni atia guthiaga ugakora stepfather ni anangire kairetu kau arehero arere reke ngwire ungikora kora mundu murume ureka maundu ma muthemba ucio kwi mwana tiga step daughter mundu ucio ni thina enaguo thiini wa mundu murume na DJ Covenant ni njui ni ekubea witness arume matiri wiru wa kurera ciana arume matiri wiru na ndirakwira uguo na ti kumaririria ndiramaririria mundu murume wikindirite akoragwo eithe wa ciana ciake na cia society no he handu hakinyaga maundu maria maragianira na nyina kana makagiana na society kana he kindu tutangihota kwaria umuthi ni undu wa mathai tugitaga riri environmental conflict kuria mundu akuragira umuthi waragia gikuyu tondu warereirwo gikuyu-ini no korwo ngiaciarirwo Saudi Arabia ungituritie maru muno kirafu na ungiarereirwo kundu kungi no korwo nginyu riu mundu murume kuria akurira ri he structures ginya cia wira-ini gwita riu kwi mawatho maria makorwo royo media matuma muikare uria tuikaraga twi guku o kundu ni kuri ki nacio family ni iri structure mundu agakura ena conflict cia structures igatuma hakiri ciake kuona maundu uria magiriire cia kuona maundu uria magiriire agakinya handu ha kuona ati kairitu ka miaka 10 ni mutumia mundu ucio ni murwaru na mundu ucio na angi ni criminal ndwenda gukwira atiriri ni the step father umuthiri my greatest ona ndigwiciria ginya twiri turia jiarite ri wa ndigwiciria twi ndugu na tu uria twi ndugu na gaka kangi niki tondu ni ndamenyire from the word go mwana wa muiretu ni endete muno confirmation na affirmation ya ithe so ingikinya nyumba nyamba ukaroraga hey mom you looking good mwana ucio kumaga ona ungitinda ukimwira maundu maingi enda guka guikara hau ai ndagika igiri ngorio dad umekula fruits utakunywa maji oguo niki tondu mwana ucio ni araigua tunyitanite ngoro so wewe muciari wa mundu murume ikawega mugutire kindu ukuheo ni mwana gikirite wendo na maica maku mothe mari ugutura kirio kabatara muno kuma gwi ciana ciaku ni wendo ti mbeca na ti maundu mau mangi no wendo ucio no nginya uhande umuthi no kuhanda naki na kumomiriria ndakwiriria atiriri there is a little girl in a woman even at the age of 90 kuma gwi cucu wanyu nginya kairitu gaka ngindina ko hau ka miaka 5 he kairitu gakoragwo hau thiini na niko gatumaga ngwire muthoni umuthi uhana ihwa ukaigua ayo nginya cucu witu twakurire nake ndakinya mucie ngamwira cucu kai ndukithakarire muno akanjira riu tigo gura nyono umuthi ungianyonie ti kairitu mutumia ucio agakena akawaithia ikumbi kiumio ngianyonire akurutira tumarigo na kuikumbi na matumbi ugakua ugicoka society ni raithi muno na maica ni mahuthu muno ungikona the right attitude na right attitude ni kuga atia wi baba wagirirwo ku make ciana cituike comfortable tiga gutuika baba uria wingiraga nyumba ciana ikora nie ngigura murango cabi uguo ni moyo uria hinguraga ugamakora othe murango-ini tondu ni murata wao waingira nyumba hatiri kindu kia bata uguo wewe muthuri na ndiramuhoya muno my brothers wewe muthuri tafadhali make sure waga maundu maria mangi mothe ungika reke ciana ciaku na mutumia waku matuike arata aku matuike arata aku ndakwiririe hindi ingi ciana na mutumia ititiganagiria muthuri ni undu wa kuhara mau ni maheni andu mahenanagia DJ mutumia na ciana matiganagiria muthuri ni undu riria magambia mutumia na ciana makorwo meyaika muthuri akoragwo wika akamatiganiria agathie na kuu okage murevi kana ni kugurirwa gurirwo kana ni kiekire makakoragwo we mutumia na ciana ni maraigwa mari aika no mutumia o wothe ngwire umuthi angikorwo ona maharite makaharira ku no rira mena thina makorwo na muthuri hau makirana tutiri ona gia kuria umuthi tugwika atia we gwenja ngwaci na wocithige ndakwira mutumia ucio ndari handu angithie no we muthuri tondu mutumia uti murataguo na ciana ici ti murataku mwaga mbeca waga gia kumahe tondu relationship yaku ikoragwo kumahe mbia muthenya uria ukaga mbeca icio nduri undu mungiikara thi mwarie nao tondu nduikaraga metha-ini mukaria nao gutiri kaundu nduri handu mutire nexus hatiri handu mungiririti nao wewe muthuri kindu giaku kia bata muno na security yaku iria nene biu ta iria equivalent ni iria twita state security ni gukorwo mutumia waku na ciana ciaku mwendugu ucio niguo ubaba uria wa bata muno atirere balance egoka gutwika murata na gutwika disciplinarian itagwo tough love
tumitaga tough love wendo wa hinya tari ciana ciakwa ni ciuya atiriri twi ndugu muno no ni makoragwo moya atiriri mutheri anytime kungigia gathino gataraereweka ri maundu macenjagio rimwe uguo na maundu mau macenjia ni mamenyaga atiriri nderagwo ni cucu tiwe ndirakunya ni mehia ndirakunya riu ni moe kaundu kau ati uturandiru no gatuika mundu wa kuhingia kirikaniro ciana ithukaga ni kwirwo atiriri we ngukuhura utura o mwira uguo akamenyera uyu augaga uguo wamwirira haro ukunyange wamwirira kumusamura umusamure nigetha akamenyaga uria baba augaga ni undu true na auga ndikwendona tariu gwakwa ni moi tutingirwa nao ndimeraga tutingirwa no kire gituma turwe no kuhenania wanjira uhoro wama ujire nie ndadi magic rio na ni sorry nie ni gukuhera no ndamenya ni kuhenia urahenia kau niho turwagira ugatuika true to your word true to itago tough love no nginyoga yanie makamenya wi murata ni ta ngai watho ngai ni atwendete muno no watho ekirite hana cuma ungigeria kuna cuma yo we unikaga no ngai ndakunika it is the same thing we mirror the god uria tumuonaga the god the father na ithuĩ tuka project the same image gwĩ ciana ciitũ. Reke njũrie rĩrĩ wĩna tuge na ciana ũguo kana tũirĩtu kana ona tũhĩ daughter and sons ũkũhota atĩa kwenda twana tũtũ na ndũkae kũmena nyina tondũ rĩmwe nĩ ũgũkore nĩ wenda twana piũ ũkariganĩrwo nginya nĩ mami wao ũgakora maita maingĩ wĩna ciana ũgathaka nacio ũgacienda no mũtumia nĩ ariganĩire nĩ kũrĩ kaũndũ kau rĩu gũthiaga atĩrĩrĩ wambe ũmenye mũtumia na ciana othe makrivaga attention ya ithe riu ni matiga gutuika mami wao ni atiga gutuika mami wao ni party ya kwetha attention so mundu endaga atiriri activity iria ciothe wina cio cia gukenia ciana icio ri involve mami wao akorwo he maundu mureka tari gwakwa ni nyona nyumba rimwe tugeka ni tureka exercises tukaingira hau ithuothe mami othe o mundu ageka ciake o mundu pressure pithano uri ongi ikabodi muri inyuothe ndukagie kaundu ga gukoragwo secluded tiga mami wao rimwe angikorwo ena mucemanio guthiana kuu ri na ni njikire ciana ngari tukarie chips ri hindi no engi yothe tuthiaga turi ithuothe igakuru Mr. Shoba riu ni wihinda ria kwegeka na hau nyumba ta wiciria ndagire gwiciria muthuri tau ugeta ni njui athuri taruta njuguna wa cascade muthuri wikaire wi ngumo nene ni maingira nyumba egeka ciana mutumia ni akwegekeka kweli mutumia ni arithio uri ogu atakumenya ri ukera ciana cia ebu watch mam ugathio kamugambia na haha uguo ciana icio ni cionaga atiriri baba witu mendugu na mami na kona na ni ndakura ri ngenda ukoragwo na mutumia twindu nake mutumia muiritu uyu ri akona akenda muthuri wina quality iria cina ki murathaka nake uria mathakaga na nyina marathaka na ciana uria mathakaga na ithuĩ twĩ ciana so mundu etha kwegeka na riri kwa sitting room na gukwikaga na kuria muri giekana na ku no guthi mithako tu ni twega muno ciana he mutumia he kana etagwo Karanja we araria out of experience mutumia ngikwira ndigwenda wana ucio riu ri mutumia ona ngikwira reke ngwire kaundu kamwe ngwire na gaka ni kaundu kama mutumia ri gikeno giake gikorwo he muthuri ngwiraga muthuri aririkanaga ciana na mutumia akihutia frame ya murango agicoka no mutumia nginya uria managing director company blue chip office ni yake na computer ogu akihura 75% ya meciria make makorwo ciana ciake na muthuri no we uriririkana horo wa mutumia so we you talk waragia mutumia waku ciugo cia kumuingiria wana-ini ucio no ni manime riu ni urimu riku ithwana ni rwana uriku ciura urarehe mbere ya ciana no githie kumunyita guo kware ni undu wa kuria twakurire no wa insist kaundu kau ri ariarize ni kaundu ga gikeno ri ni kaundu ga kumukenia ri ria muico mutumia wothe ni endete gwirago gutiri undu ngikenia nona muthoni ha no ende muno no ngigura Range Rover iria ikuotha ici endaga mundu wi haha uramukua tanie na we ungigura yaku igikaikarira mundu ha ndereba no inine miaka 10 tondu mundu murume ni endete tu maundu tu no mutumia ni egugura Range Rover nigetha gutuikage ni andropo na ni no andropo tu hahaja na koyo
Atiriri, hau nĩ kũrĩ handũ DJ Covenant ĩkũhutĩtie harĩrĩ ha Baby Daddy. Nĩ kũrĩ anake mekorire mena kana haha mena kana harĩa na nĩ matirũka. Nĩ gwĩkora ati gũbanga. Nĩ gwĩkora na nĩ marenda gũtuĩka mababa. At least nĩ tuonete macerebu amwe arĩa tondũ acio makĩna kabeca nĩ moyaga ndege magathiĩ kuona mwana wa Kenya, magacoka magathiĩ Uganda kuona ũyũ ũngĩ ũtarĩ na kanyamu no kugeria arageria egũtuĩka baba mwega atĩa harĩ na mateithanie nginya na baby mama tondũ baby mama nĩyo kwanja mũgarũ methĩni kwanza reke ngwĩre rĩu ti ũmwe nĩ tatatũ tũkũmũteithia atĩa kĩaugire atĩrĩrĩ thĩna wa ngĩa ũtana wa ngĩa ũragĩra ngoro aya ngĩa nĩ mũndũ ũtarĩ kĩndũ no nĩ endete nĩ mwega mũno no tondũ ndarĩ kĩndũ rĩ ũrĩa ũigua kiugo kĩa mũthĩni gĩtiguagwo ona ũngĩtinda ũkĩra andũ anga twagĩrĩirwo gwĩka thĩ andũ nũcio ũraria na mũndũ ũngĩ tondũ nĩ mũnene auge o ũguo kugaga na wone ngathĩti ta 15 thĩ yothe ciandĩka ũhoro ũcio rĩu rĩ mami witũ nĩanjĩra rimwe mũndũ nĩ acoraga no agacora ngũrwe nĩ ũgweretie gũcora ũgakora wacora ngũrwe mũcoro ũrĩa ũgũcoraga ndũnaiganĩra rĩu na mwanake acio ũrauga rĩngĩ nĩ gũcora acoraga agĩkora mũbango nĩ weka atĩa ndũnathi ũrĩa ekwendaga nĩ acora ngũrwe rĩu rĩ mũndũ ũcio ũndũ ũcio gũkorwo ndarĩ na mbeca na gũkorwo gũtinathi ũrĩa ekwendaga rĩ gũtieheragia we gũkorwo ithe wa mwana ũndũ ũcio ndũngĩehera ũngĩka nyamũ iria twĩtaga genetics ũthiĩ ũrore mwana ũcio genomes ciake at the end of the day nĩ ciake nĩ cia mũndũ ũcio na ndakwĩria hĩndĩ ĩngĩ Biblia yugaga atĩrĩrĩ tĩĩa thoguo na nyũkwa na ndĩkuorifayaga ndiugaga atĩ ũrĩa wĩciragia nĩ mwega ũrĩa wĩna mbeca ũrĩa mũthĩni mau mangĩ nĩ maku Ngai oĩ atĩ akorwo ũcio nĩ wa gũciarire rĩ ũmũtĩe nawe wĩ baby mama wĩna responsibility kana wĩigĩrĩrĩki wa gũtũma mwana ũyũ wĩnake atĩye ithe tamarĩrie kamera tondũ marona kana ndarĩ mbeca tondũ reke ngwĩre akorwo gĩtĩo gĩaku he mũndũ mũrũme na gũtĩithia ciana ciaku he mũndũ mũrũme nĩ gũkorwo ena mbia ũmenye maica maku mothe gĩkeno gĩaku kĩriuma kwĩ mbia mũthenya ũrĩa cikaga gĩkeno gĩaku nĩ gĩgathira no ũngĩkorwo respect yaku nĩ ĩrĩa twĩtaga ya social justice atĩ niĩ ndĩta mũndũ rĩ we wĩ mũthoni ona korwo wĩ my baby mama kana ndũrĩ my baby mama wĩna mwana ona korwo nĩ niĩ ithe kana ti niĩ ithe mwana ũcio nĩ twagĩrĩirwo gũtĩana gĩtĩo kĩu akorwo nĩkĩo gĩgũtũria maica maitũ megũtũra mega mũno na atumia aingĩ arĩa mekuona thĩna wao na nĩ understandaga rĩmwe bitterness ĩrĩa enayo nĩ ũndũ wa ithe rĩ ũrĩa mekanire rĩ akamirehe haha he mwana nake mwanake ũyũ rĩ ena ciana ithatũ ũguo wauga na nĩ arenda gwĩka nyamũ iria twĩtaga co-parenting ena bata biũ na mwana ũyũ wake no ndarĩ na kĩndũ gĩa kũmũhe reke facilitate niĩ njĩra mũtumia mũgi ũngĩkorwo nginya wĩna mbeca kavoka ma sponsor magathiĩ out nĩwona mwana ithe wa mwana especially inyuĩ mũrarera tũhĩ ithe wa mwana ũcio waku ũngĩkorwo we Ngai nĩ agũteithĩtie na nĩ wĩ mwana waku mendũgũ na ithe kavoka ma sponsor magathiĩ out tondũ he kĩndũ ona ũngĩgeria ũgererie kũ ũtangĩhe mwana ũcio waku nĩ harĩ rĩrĩ Helen Mr. Shoba ndiũĩ kaũndũ kũu gekaga atĩa mwana agĩkũra rĩ atarĩ na ithe nĩ hakinyaga mĩaka ĩngĩ agathumbũra piũ akauga nataka kwenda gutafuta dadi yako wapi ona akaga kwĩra mamu wao akauma mwanake wa kahĩ kana agathiĩ kũmwetha nĩkĩ gĩtũmaga agakorwo ena kaũndũ ta kau tondũ rĩrĩ thĩinĩ wa mũndũ unaona ũrĩa Ngai ekĩrire kĩndũ gĩa kwenda worship atĩ ona ũngĩaga kũhoya Ngai rĩ ũrĩkorwo ũkĩhoya ng'ombe ũrĩkorwo wĩigĩte kĩmũtĩ handũ fulani wonagia atĩ nĩkĩo ũrahoya tondũ thĩinĩ waku kwĩna kaũndũ ga kwenda kĩ gũthathaiya it is the same thing gũtirĩ mũndũ ũtendete kĩhumo gĩake mwana mũnini rĩ ndamenyaga ndaramenyania no harĩa akambĩrĩria kũmenya nĩ kũrĩ root nĩ kũrĩ family trees and roots mũndũ ũcio ũmũkoraga nĩ arenda kũmenya baba wao tondũ nĩkĩ nĩ arenda kũmenya hana ũũ nĩkĩ hana ũũ ndukĩtie ũũ nĩ arenda kũmenya angĩkorwo rĩrĩa nĩwe baba witũ hana ũna rĩ reke ngwĩre DJ Covenant na wĩrage arũme othe niĩ ndarealize ũndũ ũyũ mũndũ mũrũme wothe andũ makũrire aingĩ moĩ baba wao nĩ kũgiagiaga andũ no from the age of 35 kwambata hau nĩho mũndũ mũrũme ambagĩrĩria ku appreciate nĩkĩ gĩatũmaga ithe aikare ũrĩa aikaraga na othe ũkoraga mwanake wa kuma mĩaka 20 mĩaka kuma 18 gũthiĩ nginya mĩaka 35 matingĩikara na ithe ũguo marie ciugo igĩrĩ maigaraga ndagĩka igĩrĩ kũu muma kũhana atĩa gũtirĩ na ũru
aya kamuhe 2,000 agathi Yes. no mwanake wa kuma miaka 45 kwambata na ku mundu ucio ni maikaraga na ithe makaria tu maundu tuingi tondu ni akinya handu akamenya muthe aikaraga u aikaraga niki na nikio ndirauga ni twambiririo riu tene tugerie gucativate ndugu nigetha miaka eroka ri mundu akahota guikara thi na baba wao na mami wao makaria maundu tutingenina ni maingi muno muno ni topic ndaihu ni ona ndirona ta tugugwita oro ringi ngai witu atukinyithiria nigetha tuthie na mbere na kwaririria uhoro ucio wa maithe tondu ni njui nginya ni kuri scenario ingi ya utenderu winja nduri mitheme muthuri agakora ena gwake no kuri undu ungi gwathie na mbere riu hau ningi hathiaga atia na hau no ithe hau no ithe exactly koguo maundu ni maingi muno muno tungiuka twariririe makonainie na mababa na ni tumendete muno na ni marutaga wira mwega aririe kiugo kimwe tu hari baba urerorera thaa ici maybe araigua ari thi maybe araigua ahotekete umuhe kiugo gya kumumiriria na kumwishira happy we baba urerorera niwe ndirenda kwariria umuthi ugukorwo wi baba gutithondeketwo ni mbia na gutithondeketwo ni maundu maya mathi niki undu Ngai agwikirire thiini na ndukanareke undu ona uriku ukuonithie we nduri ithe wa ciana geria uria wothe ungika kana ni thwiti ya tropical uri maguragira kana ni kaundu kare kanini Ngai angikuhotithia guikara nao mukaria ukamahe mautaro kana ugetha njira uria mungiikara mwarie nao we ugukorwo wi ithe wa ciana gutira qualify ni uria society iratuonio muthi tondu society yathondekire mundu murume ni mbeca ona ungiaga mbia ugutura wi ithe wa ciana na ciana icio na ingigathie ta riu tugaga ithe wa Obama ni muthuri uria waumite na guku Siaya ona gutire mundu kamu replace kana na kwina andu aingi muno atongu America nawe ciana icio waciarire ona ingigatuika ici ni ciaku ingigatuika ma president ni ciaku no nginya wikare hau wi baba wao na nginya ona uria we urahoya Ngai amuhe ciana nawe ono ciarahoya Ngai amuhe ciana akuhe ciana ukimenyaga atiriri uroya responsibility ya kunacha kana gukuria mundu ungi tawe mundu gatuika muthuri wa mundu na mundu gatuika ithe wa ciana. Alright, mundu ungienda gukinyira namba ya thimu na ihenya mundu ungienda kunginyira ri no wahurire thimu yakwa ni 0722 136 411 0722 136 411 no unyandikire text kana WhatsApp ni ngugeria uria wothe ingihota gugucokeria. Thank you muno. Hari muthuri we hetagwo Joe wa Joe wetu akuria Thika Township auga atiriri please reke Icomba agacoka next Sunday aririe horo wa environmental conflict ucia kaundu ka muhutia muno kaundu ka muhutia tuko tukiaraniria na mwerekeri witu nigetha tuko tukimenya riria muthenya uria Icomba egukorwo agicoka. Mr. Chomba, God bless you. No githie twana na andu aku no githie ni promise andu aku othe a promise kuria wothe murerorera na andu aria tukorwo nao kuria maguta-ini ni njikira ngubi ingi ya maguta ni ndamugeithia muno na Ngai wa muoyo amurathime na muhe wiki njege no tuthiete basi ni uri twira niki maguta marathi na mbere na kuongerereka bei ni thengi muno muno mwiroreri Ngai wa muoyo akurathime.